Nĩ ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 3, mwĩroreri wa Kameme TV kũrĩa guothe ũgĩkĩrĩ, reke tũkwamũkĩre thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro, tũgĩkĩmenya ũrĩa bũrũri wa gĩtinda nĩ mũthĩ wa mwambĩrĩrio. Reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie mũtambũrũko-inĩ wa mohoro: thutha wa tharĩka na ngahĩha cia makĩria ma ciumia 2 kũgũmĩra mwena wa Olmoran, kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩu thayũ nĩ ũracokererio oro kahora ũmũthĩ thukuru ikĩhingũrwo. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga gũtharana kũnyitwo mbaru ũkabi-inĩ. Mbeca icio iria nyingĩ ciĩna ateti, na rĩu mũteti oka agagĩ take advantage. Impression is created that political leaders are not believers. Mawoni ngũrani kwĩyumĩria thutha wa tungatĩri kũgiria ũteti kũhũragĩrwo makanitha-inĩ. Na bũrũri wa Kenya gũthiĩ na mbere kwamũkĩra njanjo makĩria cia kũhĩtana na COVID-19 ũmũthĩ, bũrũri wa Poland ũkĩheana ũteithio wa makĩria ma njanjo 200,000. Macio magĩkĩrĩo matemo tu, mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ twakĩingĩra na mũtambũrũko wa mohoro. Ningĩ no ngari wa Kamau na tũkĩrĩ na wagaki wa Muthoni. Tũkwambĩrĩria kaunti-inĩ ya Laikipia. Namba nene ya arutwo mwena wa Olmoran, kaunti-inĩ ya Laikipia, ndĩnacokereria mathomo ona thengia ya ũgitĩri na thayũ kwambĩrĩria gũcokereria mwena ũcio, na honge cia ũgitĩri gũkorwo ikĩhũra birigiceni ya kũhĩtana na arĩa marathararia thayũ. Arutwo 20 harĩ 500 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Olmoran no tumekinyirie thukuru, gũkĩrĩkana angĩ nĩ marĩkĩtie gũthama na aciari angĩ magĩtigĩra gũtwara ciana thukuru matikae gũtharĩkĩrwo magĩthiĩ na mbere na mathomo mao. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria ĩgiĩ thayũ kaunti-inĩ ya Laikipia. Thutha wa hahũ na ciagago kwa ihinda rĩa ciumia 2, mweneni wa thayũ mwena wa Olmoran, kaunti-inĩ ya Laikipia, nĩ wambĩrĩirie kuonekana, ona gũtuĩka thukuru nyingĩ iria irahingĩtwo mwena ũyũ itinacokereria ũrĩa kwagĩrĩire kumana na guoya wa kũhithũkĩrwo. Harĩ arutwo 500 arĩa mathomagĩra thukuru-inĩ wa mũthingi wa Olmoran, no arutwo 20 macokereirie mathomo, angĩ makĩrĩkana nĩ marĩkĩtie gũthama na kũrĩra tharĩkĩra rĩrĩ, nao angĩ metigĩrĩte kũhithũkĩrwo. Gũkũ thukuru wa Tumaini ũcũngĩrĩirio gũthamĩria arutwo kanitha-inĩ wa Gatoreki kwa ihinda na ũgitĩri uma mũgacĩrithie na njĩra nene. Wanakuwa tu shule lakini wanafunzi wako wanakuja, lakini sasa naona leo at least kuna signs. Kwa primary kuna grade 1 and 2, so wengine wako upande huu, the others wako the other side. Mwalimu anang'ang'ana tu nao kidogo kidogo, kwa sababu even the number si ile kubwa sana. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley, George Natembeya, nĩ orĩtie andũ arĩa matarĩ maretĩkĩra gũcokereria mĩciĩ-inĩ yao gwĩka guo, amu ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie ũtukũ na mũthenya, na mĩhang'o ya kũheana irio onayo nĩ yambĩrĩirie. Ile shule tano ambazo ziliathirika kabisa, zote ziko na walimu, ingawa pia haijakuwa ni 100%, lakini kila shule iko na walimu wamerudi. Na pia kwa hizo shule tano, shule mbili ndizo hazijaresume masomo vizuri. Mergwit kuna wana, asubuhi tutarudi kwenda kuangalia, lakini kulikuwa na wanafunzi wawili tu. Inatengeneza jina gani? Haya, nitaye. Natembeya nĩ athingatĩte aikari kwaga wagagu o wothe wĩgiĩ ũgitĩri, amu thirikari nĩ ĩhotorete kurugucania kona ciothe iria irecirĩrio ekinaĩ gũkorwo mehithĩte, na gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio gũthoga thayũ wa mũingĩ. Wazazi waregeshe watoto shuleni. kwa sababu wasipofanya namna hiyo watoto wanachelewa na masomo. Tumehakikishia kwamba kuna usalama wa kutosha, walimu wako kwa shule, wapeleke watoto shuleni na tuwapatie chakula wakikuwa kule kwa shule. Gavana wa kaunti ya Laikipia Ndiritu Muriithi nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ aikari a mwena ũyũ arĩa nĩ arĩithia na angĩ nĩ arĩmi gwĩtĩkĩra kũheana gĩtĩo nĩguo gũtigĩrĩra ngahĩha ta ici ireyumĩria nĩciarigĩrĩrio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Reke tuikare oro kaunti-inĩ ya Laikipia na kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgitĩri nĩ ĩcerete matũũra-inĩ ma Gĩthĩga na Olmoran kaunti-inĩ ĩno nĩ gũthũrima na gũthikĩrĩria aikari kwenjera nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩngĩ kũrũmĩrĩra ngahĩha na tharĩka iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere mwena ũyũ kũrĩa andũ aingĩ macinĩirwo mĩciĩ na kũiywo mahiũ mao. Kũngĩ nakuo ũrĩa warĩ speaker wa bunge Francis Ole Kaparo nĩ okĩrĩire ngahĩha ici iria ithiĩte na mbere gwakĩrĩria kaunti-inĩ ya Laikipia igĩakĩrĩrio nĩ aici a mahiũ gũkũ akiuga gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha rwa kũnyamaria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Wangũi wa Mũirũrĩ na riboti ĩno makĩria. Umuthi kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũgitĩri nĩ ĩkinyirie matũũra-inĩ ma Gĩthĩiga na Olmoran kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa gũkoretwo na ngahĩha thutha wa aici a mahiũ gũkorwo makĩnyamaria aikari hamwe na kũmacinĩra mĩciĩ yao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari yambĩke birigiceni ya kũhĩtana na ekinaĩ aya. Hĩndĩ ya icera rĩao kamĩtĩ ĩno ĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo Seneta wa Kisumu Fred Auta yugĩte muoroto mũnene nĩ gũthuthuria hamwe na kwaranĩria na aikari nĩguo kwenjera kĩhumo gĩa thĩna ũyũ na ũngĩninwo atĩa kana kũrigĩrĩria. Something I don't want to talk about the media because I'm the chair. But there's something we are gathering. Hata kama wameongea kando kando, iko kitu ambayo nimetoka nayo hapa. Iko hapa chini. Iko kitu. Si hata tu maneno tu, sijui ya cattle rustling, sijui ni nini, iko maneno. Mwena-inĩ wake Seneta wa Bungoma Moses Wetangula nĩ orĩtie aikari matigetigĩre kũmera ũndũ o wothe mangĩkorwo moĩ nĩguo ĩno ĩkorwo arĩ njĩra ya kũmenya harĩa thĩna ũrĩ na ũrĩa kĩhonia kĩngĩoneka. Yale yote mnafikiri ifanyike na serikali ili iboreshe maisha yenu, ikiwa viongozi ambao wameandikwa kazi wanalipwa kwa ushuru wenu, wanasembea kwa kazi, museme waziwazi. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, ũrĩa warĩ Speaker Francis Ole Kaparo nĩ okĩrĩire arĩa makoretwo makĩnyarira aikari na kũmagithia thayũ gũkũ makĩrĩithia mĩgũnda-inĩ yao, akiuga ona arĩa makoretwo makĩaria cia Laikipia gũtirĩ ũndũ moĩ, kuona angĩ ao nĩ ageni na amwe ao matirĩ makinyithia magũrũ mao kuo. Lakini ndugu zangu Wamasai, kaeni na ndugu zenu kabila zote ambao wako kwenu. Kama mwapenda what you call land, kama mwapenda shamba, washeni kuuza. Nake ũrĩa warĩ mũmbunge wa Laikipia ya rũgongo Matthew Lempurkel na ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa maraikĩtio ngono augĩte matikoretwo magĩka ũru rĩrĩa mararĩithia mahiũ mao mĩgũnda-inĩ ya andũ, ũndũ ũrĩa ũkũmithĩtio na njĩra nene nĩ Ole Kaparo. Ile shida tuko naye ni ya kuiba nyasi tu usiku, hatuna haja na shamba ya mtu. Laikipia, Laikipia, si mwache kuuza yenu, na kama mnaamua kuuza na mashamba yenu, kubalini kuishi na wale wamenunua kwa sababu walitoa pesa yao na ni wa Kenya. Na watongoria kaunti ya Baringo nĩ makũmithĩtie ciĩko ici cia ũici wa mahiũ kuona aikari nĩo matigagwo magĩthĩnĩka gũkũ makiuga maũndũ ta maya mambĩrĩirie Baringo na rĩu marathiĩ o matambĩte kaunti-inĩ ingĩ, na ũguo makiuga harĩ bata gwethwo kĩhonia. Si watu wote ambao wanaiba, si watu wote ambao wanachoma manyumba, si watu wote ambao wanaua watu, ni watu wachache sana. Sio lazima watolewe wakati kama maneno ambayo iko nyumbani hapa. Ingekuwa nachunga sisi Linda Kenya katika mipaka. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Reke rĩu tũmũrĩke riboti ĩngĩ ya kĩeha kuma kaunti-inĩ ya Gĩthumo na mĩĩrĩ ya andũ atatũ arĩa nĩ atumia erĩ na mũndũrũme ũmwe gatagatĩ ka andũ ana arĩa magwĩrĩirwo nĩ nyũmba ĩmomokire mwena wa Mamboleo kaunti-inĩ ya Gĩthumo nĩrĩkĩtie kuoneka. Na andũ aya na erĩ nĩ mũthuri na mũtumia wake arĩa mekwendagĩria andũ arĩa megwakaga nyũmba ĩno irio cia mĩaraho, na mwĩrĩ wa mũndũ ũmwe nĩguo ũtarĩ ũronekana. Akĩingĩ nyũmba-inĩ ĩno 12 mahonokire mũtino-inĩ ũyũ na nguraro nini no mateng'erio thibitarĩ-inĩ wa Jaramogi kũrĩa matangĩkĩirwo na gũcoka kũinũka. Mĩhang'o ya gwetha andũ angĩ mangĩkorwo mamomokeirwo nĩ nyũmba ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere gũkũ thirikari ya kaunti ya Gĩthumo ĩkiuga nĩ mekwambĩka ũthuthuria wa kĩrĩa gĩthire na mbere. Investigated by us around 2 times, and the last time it was closed due to some and few non-compliance. Sasa tunaomba ya kwamba serikali ya kaunti ya Kisumu kabla waidhinishe nyumba yote ikijengwa, kwa sababu mwaka uliopita pale juu kulikuwa na ghorofa ingine pia ilianguka na watu waliweza kuumia. Sasa ni area moja na tunaona hii ikifanyika, tunasema ya kwamba lazima sharti county government and national government must be able to look into all the building regulations. Me, I was just indoors, then all of a sudden nikasikia ni kama, actually I thought ni maybe cement imeanguka chini, cause venye nilifungua window nikaona iko quite dusty. So nikaharakisha, cause I just stay next to the gate, nikaharakisha kutoka kufungua gate, kukuja nikapata ni the building imecollapse. Basi imeanguka hapa juu, kulianguka kwa huko juu, kuna ghorofa ilianguka ghorofa nne huko. Alafu na hii nyingine tena. Pole sana kwa wenzetu, mimi ni jirani hapa Mandera pa. Tumurike ciĩgiĩ ũteti na gĩkundi kĩmwe gĩa atongoria kuma rũrĩrĩ rwa Ũkabi nĩmanĩrĩire kũnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga harĩ gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa kũhunjia thayũ rĩrĩa rĩkũrehete hamwe atongoria ngathĩ itiganĩte kuma rũrĩrĩ rwa Ũkabi, Raila nĩaugire nĩeharĩirie gũtwarana na mũingĩ wa rũrĩrĩ rũrũ. Gũkũ Nairobi nakuo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto auma na gĩkundi kĩngĩ gĩa kuma rũrĩrĩ oro rũrũ kũrĩa ũteti wa mwaka wa 2022 wĩyumĩririe na njĩra nene. Mwena wa Olaro Ongata Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo atongoria ngathĩ itiganĩte cia ũtongoria kuma rũrĩrĩ rwa Ũkabi megũcemanĩtie na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Muoroto wa mũcemanio ũyũ uma wa kwambĩka mĩhang'o ya gwakĩrĩria thayũ na ũrũmwe no mũthia-inĩ wa ũhoro ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 woya mũhari wa mbere atongoria makiuga makanyita mbaru Raila Odinga gĩturwa-inĩ kĩa president hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Tunataka 2022 tuingize yeye Ikulu. Hebu nione kama kila mtu anasema namna hiyo. Kama mimi si ODF, hata kama mimi si Jubilee, na waambieni huyo bwana hawezi kuumiza Wamasai. Nasema kwa Kikwetu, kama huna kamba ya kufunga ng'ombe, unatafuta ile kakamba kadogo ya kufunga kwa muda, ukiongoja upate ile kubwa. Kwa kuwa sasa bado mna mwaka moja, mtupatie kakamba kidogo ya kuongoja serikali yako. Minista wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko, gavana wa kaunti no Joseph Ole Lenku na kĩhĩri gĩa atongoria angĩ makiuga kura cia mũingĩ wa rũrĩrĩ rũrũ igaikio gĩkabu-inĩ kĩmwe nao magakorwo thutha wa Raila Odinga. Tuko hapa kama wafanyikazi wa serikali ofisi za juu, na ningewaomba, najua wengi wao wako hapa, wengine wameenda juu za kazi fulani fulani. Sisi tunafurahia kama jamii hii kwamba azimio hii ya kuunganisha taifa la Kenya leo iko kwetu. Ihinda-inĩ rĩu atongoria aya nĩmanĩrĩire mekũrũmia thayũ na ũrũmwe na matigwĩtĩkĩra kũgayũkanio. Let's be cleverer. Let's not be swayed by lies. Mwena-inĩ wake Raila Odinga nĩanĩrĩire nĩeharĩirie gũkinyũkithania na mũingĩ wa rũrĩrĩ rũrũ na to ũguo tu no egũtigĩrĩra mabataro mao nĩmahingio. Your Excellency, remember Kaparo these people. When you become president, Kaparo the Maasai. I have said that I don't want supporters or followers. I have come to ask for partnership. Ona kũrĩ ũguo ũteti wa iturwa icingĩ ndonaga kwĩyumĩria igongona-inĩ rĩrĩ, Ole Lenku akiuga marĩ na mwĩhoko ikinya rĩrĩ rĩa Raila Odinga rĩa kũnyitithania mũingĩ rungu rwa mũbango wa Azimio la Umoja rĩtikũhũthĩka gũkungĩria ateti amwe wara. Nakuo mwena wa Karen kaunti ya Nairobi, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto Auma na gĩkundi kĩngĩ kĩa rũrĩrĩ rwa Kabĩ maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere na ũteti wa mwaka wa 2022 ũkĩyumĩria na njĩra nene. Mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, atongoria matiganĩte maroneka kũhanyũkania na mahinda kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. Raila na Ruto ũmũthĩ makĩhũkĩra rũrĩrĩ rwa Kabĩ. Reke twambe tũikĩrie oro hanini tu mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũgũcokereria kũrĩ mwena wa Facebook no ndĩragĩkĩona ndũmĩrĩri ciaku. Mũndũ gwĩtwo MC Jimmy Wachege agĩkiuga twĩkĩre hamwe kuma ndũnyũ njerũ kũu nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mũndũ gwĩtwo Eric Jure wa Gathri agĩkiuga tũgĩkĩre hamwe. Nake Mara wa Jikondo na gĩkĩnjĩra kũrĩa ũgĩkĩrĩ na Gatuko JP agĩkiuga twĩkĩre hamwe thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Reke twambe tũikire oro hanini tu, nĩ tũracokereria na ikereka rĩa kerĩ, ndũkae kũnyenyia mũtambo. Mama yao, angalia mikono yangu imeparara. Ala, aibu gani mwenzangu? Kwani umekuwa ukitumia sabuni gani ya unga? Unahitaji sabuni na laini kwa mikono. Unaona Ariel mpya inayeyuka haraka na ni laini kwa mikono yako huku ikiondoa madoa sugu. Na mikono yangu ni laini na safi. Kambuni ya Ginland Housing Development Limited twĩ kũndũ gwĩtagwo Makongo, twenda gũtwara ĩmwe ngũmũ nginya kũrĩa kĩrĩma mbogo. Yes, na harĩa tauma harĩa handũ hetagwo Makongeni tuoka hana ndagĩka 20, ũguo nĩ handũ hakuhĩ mũno. Ĩno nĩyo bara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie Garissa Road na Kangundo Road, na nĩho mũgũnda witũ ũrĩ. Yes, mũrĩrĩ ndakinya ngũrĩ ndĩroka very fast, ndahĩtũkaga taũni karetwo Ndũnyũ Sabuku na gagĩkaretwo Chereri, ndakinya gũkũ. Na kiumia gĩkĩ nĩ tũratwara andũ kuona mburoti ici cia phase 4 iria nĩ gũthira cirathira, na tũrakũhe na ofa ya ciringi 280,000. Wĩhĩke citanathira, tũhũrĩre thimũ na no tũcere ofici-inĩ citũ Thika nĩ Victory Plaza 4th floor room number 408 kana Gĩthũrai ya 44 igũrũ rĩa Lexo petrol station. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Arahũkĩra mũthenya mwega na tunukiwa offers o mũthenya. Ofa ciothe ũraciamũkĩra handũ hamwe ta ofa ya kũhũra thimũ unlimited ithaa igima na ciringi 20 tu. Muthe, ririkana ithaa rĩa kinya rĩa kwaria. Hũra star 444 hash ũtunukiwe ndagĩka cia kwaria ithaa igima na ciringi 20 tu. Hello. Hello guka. Araukia mũthenya mwega na tunukiwa ofa o mũthenya. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. Nĩ twagĩcokereria oro rĩngĩ mũroreri wa Kameme TV, ngatho nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ ĩgĩthiĩte na mbere gũtumũra ũrugarĩ gatagatĩ ga atongoria matiganĩte. Atongoria makanitha ngũrani nĩ manyitanĩire na ikinya rĩa mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit kũgiria atongoria kĩũteti kũhũthĩra kĩgongona kwaria ndeto ciĩgiĩ ũteti. Atongoria maugĩte kanitha nĩ ũbatiĩ nĩ kũheo gĩtĩo ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũgirio kũingĩra nyũmba-inĩ cia ihoero. Ona kũrĩ ũguo, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ndanyitanĩire na ndeto ĩno, akiuga ona ateti nĩ arũmĩrĩri a makanitha matiganĩte na nĩ mabatiĩ kũheagwo mweke wa kwaria. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno makĩria. Tumepiga marufuku wanasiasa kuzungumza ndani ya kanisa Anglikana. Mĩario ĩno ya mũtongoria wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit ĩgiĩ ateti kũhũra ũteti kĩgongona-inĩ gĩa kanitha nĩyo rĩu ĩthondekete ndereti ĩgiĩ ũrĩa kanitha na ũteti cibatiĩ nĩ gũkuruhana, na ahunjia makanitha matiganĩte maronekana kũnyitanĩra na mũrũgamo ũyũ. Ona gũtuĩka ateti mathiĩte na mbere na kũregana na ikinya rĩrĩ. Some other colleagues have been thrown out of churches, which I don't believe is the right thing to do. Kiria megwika tu no kũ understand ũndũ ũmwe, tũtigithũkanie kanitha na politics, tondũ politics nĩcio tũtangĩenda thĩinĩ wa altar, nĩcio twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩarĩrĩria, no ndũkagĩrĩrie, no tũtingĩhota kũ generalize tuge andũ aya matigoke thĩinĩ wa kanitha-inĩ. Kanitha wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ non partisan, tondũ kũu kanitha-inĩ kwĩna andũ a mĩena yothe ya mũrengo wa ũteti. Ateti matiganĩte hamwe nao arĩ nĩ mũnini wa President William Ruto, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka makoretwo mekĩrĩire gũthiĩ thĩinĩ wa makanitha matiganĩte na gũcanga mbeca nyingĩ, na kĩũria gĩa kana mbeca nĩ iranyita itemi harĩ ũteti kũingĩrio kanitha-inĩ gĩkĩyumĩria haha. Makanitha maingĩ nĩ gũ struggle mara struggle ũhoro-inĩ, angĩ nĩ gwaka maraka, ona ta ithuĩ nĩ twaka kanitha, angĩ nĩ hĩndĩ marenda kũ establish maũndũ, rĩu ũgakorwo mena bata na mbeca, no ũgakora mbeca icio iria nyingĩ ciĩna ateti. Kitoa sadaka tutoe sadaka, lakini isikuwe ni ya kisiasa ama ya kutangaza. Bibilia maandĩko nĩ maratũhe example nyingĩ cia andũ matiganĩte marĩ na mbeca macitwarire kanitha-inĩ na magĩka maũndũ manene. Mweri wa 7 mwaka ũyũ kanitha wa PCEA nĩ warekereirie ndũmĩrĩri ota ya Ole Sapit ya kuga atĩ ateti matigwĩtĩkĩrio kũhũra ũteti kĩgongona-inĩ gĩa makanitha maya, ona gũtuĩka ũndũ ũyũ nduonekanĩte gwĩkĩrĩrwo ũritũ mũnene na gũkagĩa na nganja ya kana mũrũgamo wa kanitha wa ACK hamwe na kanitha wa Gathoreki nĩ ũgwĩtiria mahinda maya ma ũteti. Twĩna wamwe ao makanitha-inĩ maitũ na twĩna family ciao na nĩ makoragwo marĩ members ya makanitha, na rĩu kũndũ ndũngĩmwĩra ndagathiĩ kanitha. Nĩ kũrĩ makanitha mekũhota tondũ mamwe makĩgavanagwo kuma handũ hamwe mothe, no nĩ kũrĩ makanitha mamwe marĩhe ateti bado mweke. Na gũkorwo atĩ amwe a ateti no arũmĩrĩri a makanitha marĩa maraheana mĩrũgamo ĩno nĩ gũtumũrĩte ndereti ya nĩ atĩa ũndũ ũyũ ũbatiĩ nĩ kũng'ethanĩrwo naguo nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigananu. I think an impression is created that political leaders are not believers, and some of us hold very serious Christian testimonies. Kĩrĩa hagĩte nĩ dialogue gatagatĩ kao, aya marenda gũka maingĩrĩte kanitha maga take over, nao kanitha rĩu ĩgakinya handũ ĩkona nĩ maratikĩrwo advantage, koguo maka resist. Nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo hena ũiguano gatagatĩ ka aya. Twĩna rũtha rwa gũkorwo tũgĩtara thirikari na nĩguo na gũtara andũ arĩa ateti aitũ, na tũmĩre kahinda-inĩ gaka rĩ, narĩ korwo twanyihanyihia siasa ĩ, twambe tũ focus mũno kũrĩa kwĩna mathĩna maya nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩhota kũhe andũ acio ũteithio. Kwa ihinda rĩrĩ maitho mothe megũthiĩ na mbere na kũrora matua marĩa magũtuo nĩ makanitha ngũrani megiĩ ndeto ĩno, na kana makanitha nĩ makwaria na thauti ĩmwe kana nĩ magũtorio nĩ ũrugarĩ wa kĩũteti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Ngatho Kĩmani wa Ngũnjiri nĩ ndereti ĩragĩthiĩ na mbere gwĩtumũra mawoni matiganĩte ateti mahũre ũteti ma kanitha-inĩ kana makĩgirio magathiaga gũkĩarĩria mũingĩ nja wa kanitha. Nĩ ndeto tũragĩthiĩ na mbere gwĩkĩmũrĩka mũroreri wa Kameme TV tũgũkĩona ũrĩa gũgĩthiĩ na mbere gũkĩgariũra. Bũrũri wa Kenya nĩ wamũkĩrĩte njanjo makĩria ma 200,000 mũthemba wa AstraZeneca kuma bũrũri-inĩ wa Poland. Njanjo ici ikĩamũkĩrwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũheani wa njanjo gũkũ bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Willis Akwale, kũrĩa ĩtanyĩtwo gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũthecani wa njanjo. Gũkinyĩria rĩu bũrũri nĩ ũhotete gũkorwo ũthecete andũ 3% harĩ andũ 2.2 milioni mamũkĩrĩte njanjo ya mbere, nao andũ makĩria ma 800,000 nĩ mamũkĩrĩte njanjo cierĩ. Wanjirũ wa Boro na riboti ĩno makĩria. Nĩguo bũrũri wa Kenya ũhote gũkorwo ũng'ethanĩire na kĩng'ũki gĩa COVID-19 wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũthecete njanjo andũ 30 mirioni kana 60% kĩa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na ĩta njĩra ya gũteithĩrĩria bũrũri wa Kenya gũtheca Kenya ingĩ njanjo ta ũrĩa kwahoteka, bũrũri wa Poland nĩ ũheanĩte njanjo 210,000 mũthemba wa AstraZeneca kiumia-inĩ gĩkĩ. Bũrũri nĩ ũtanyĩte kwamũkĩra njanjo ingĩ 1 mirioni mũthemba wa AstraZeneca. Kaunti-inĩ ya Nairobi aikari nĩ mareyumĩria na njĩra nene gũkorwo makĩamũkĩra njanjo na kũringana na Major General Mohamed Badi augĩte nĩ mongereire ceceni cia ũthecani wa njanjo kuma ceceni 39 nginyagia ceceni 155 nĩguo gũtigĩrĩra aikari nĩ mahota gũthecerwo njanjo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nao. For your active role in the COVID-19 vaccination efforts, which I've just seen for myself, and as we were briefed, the hospital has vaccinated over 16,000 people. And this has definitely contributed to Nairobi's performance over other counties, with over 8% of its population now vaccinated. Badi akwaragia hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria kĩganda gĩa gũthondeka rĩera rĩa oxygen thibitarĩ-inĩ wa MP Shah gũkũ Nairobi kũrĩa mathibitarĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere na gũtigĩrĩra nĩ meharĩrĩirie kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩkĩ kĩa mũrimũ wa COVID-19. Further, and in response of the growing need, we have employed novel methods to procure and operate oxygen plants in Kenya. These include supply of pulse oximetry, investing in stable oxygen supply chains, manufacturing, and increasing institutional capacity. We have done centralized piping system. This means that from the machine, the oxygen is piped to the wards, to the critical care areas, to the COVID wards, and to our theaters, to the entire hospital. So you do not need to have cylinders in order to supply your patients. But the oxygen comes from the plant ready. We call it a medical grade oxygen. Akenya nĩ morĩtio gũthiĩ na mbere na kwĩnyitia mũthiori harĩ gũthingatithia mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makĩria arĩa matathecetwo njanjo ya kuororohia morũrũ nĩguo gwĩthema namba ya Kenya arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa COVID-19 kwambatĩra. Rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 ũrathiĩ na mbere na kwĩyenjera mĩri gũkũ bũrũri-inĩ noguo mathibitarĩ maingĩ marabatara gũkorwo marĩ na rĩera rĩa oxygen amu arwaru aingĩ marĩ na mũrimũ ũyũ nĩ marabatara rĩera rĩu ĩta njĩra ĩmwe ya gũkorwo makĩhonokio mĩoyo yao. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Tũgĩtigana nacio ũgima wa mwĩrĩ reke rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ wĩigithia na ministry ya kĩgĩna nĩanĩrĩire wĩigithia harĩ waki wa nyũmba cia wĩikaro ũndũ ũmwe na mĩgũnda ta rũhonge rũrĩa rũrareheire a Kenya umithio wa igũrũ mũno mwaka mũhĩtũku. Kũringana na ministry ĩno njĩra njerũ cia gũtabania thũgũrĩ ĩno nĩ igwetetwo tondũ ũmwe wa mwanya ũrĩa ũrakinyanĩirie ndeto ĩno. Bataru wa Mwangi na riboti ĩno makĩria. Kũringana na riboti ya mwaka ũyũ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ministry ya kĩgĩna, thũgũrĩ ya nyũmba na mĩgũnda nĩyo ĩratongoririo harĩ umithio ũrĩa umanaga na wĩigithia wa Kenya. Ũũ nĩ kuga thũgũrĩ ĩno nĩyo ĩrũgamĩrĩire gacũmbĩrĩ ka umithio harĩ wĩigithia, ũndũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria a Kenya makĩria harĩ gũtua matua ma wĩigithia wao. Twanagerera handũ twendetie 250,000. After some time broti ĩyo ĩrendio 6 mirioni. Ko mũndũ ũcio nĩ adecidire gũthiĩ amĩkĩre in any other form ya investment, unit trust, whatever, gũtirĩ kĩndũ gĩciaraga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ta tĩri. Kũringana na Ngaruiya wa Mugo ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Ginland, ũndũ ũyũ ũkoretwo wambatĩrĩte kumana na wendi wa Kenya wa kwenda kũigithia magĩtanya baida andũ ya arĩa naihenya. Marutaga wĩra wa mĩgũnda marutaga indirect, as in ũmũthĩ mũndũ akũgũra mburoti ambĩrĩrie gwaka kana mũndũ agũre nyũmba, nyũmba ĩyo nĩ ĩrakagwo, so in one way or the other nĩ ĩra affect hau hanyu tondũ anake arĩa mauma hau nĩ monire wĩra. Nĩ kuonekire maũndũ mangĩ megiĩ tondũ nyũmba ndĩũkaga ĩ ika. Ningĩ mũtugo wa mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria wĩigithia nĩ ũndũ wonanĩtie ũgarũrũku mũnene harĩ rũhonge rũrũ. Issue ĩrĩa ĩmwe ĩkamaga out na anake nĩ gũkorwo atĩ tondũ nĩ wakora mburoti ĩrendio 200,000, the comparison yaku na ngari ĩgakorwo nĩ wate, because in 10 years to come Mwanake ũrĩa wagũrire tĩri na ũrĩa wagũrire ngari nĩ mahũkanire. Kuona ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu nĩ ũndũ wongererekete na njĩra nene, ũndũ ũyũ nĩ ũgwetetwo ta njĩra ĩmwe ĩragĩtire thũgũrĩ ĩno, kuona Akenya ikĩro ciothe nĩ makoretwo magĩtaũkĩrwo nĩ mũtaratara ũyũ. Nĩ tũrahũthĩra ng'enda ciothe cia ũmemerekia, that is tũgoka gũkũ gwa Kameme, nĩ tũthiaga social media tondũ rĩu thĩ ĩgĩtagwo global village, koguo harĩa ũngĩhota gũkinyĩra ũrĩa ũkũhota kũmũkinyĩra na Kameme through advertisement, ũcio ũngĩ nĩ ũkũmũkinyĩra na social media, na acio angĩ makinyagĩrwo we wagũra ũkerĩra mũndũ ũcio ũngĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Ngatho Bataru na mũrereri wa Kameme TV nĩ ũgũtwĩtĩkĩria twambe tũikĩrie oro hanini tondũ ndakĩona ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgwĩtwo Bishop Peter kuma kũrĩgo mwena wa Gĩthĩga Kiambu agĩkiuga ateti nĩ metĩkĩrio marehe mbeca kanitha-inĩ twake, ũndũ ũrĩa mũru no nũmi na hũhi kanitha-inĩ. Reke twambe tũikĩrie oro hanini tu mũrereri wa Kameme TV nĩ tũracokereria na ikĩrĩka rĩa gatatũ rĩa mũtambũrũko wa mohoro, ndũkae kwenyenyia mũtambo. Niĩ njĩtagwo Jimmy Shibisha, naguo rwĩmbo rwĩtagwo nĩ kaba kwendwo nĩ Ngai. Naguo ũhoro mwega nĩ atĩ ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune ya thimũ yaku, ũkũhihinya star 811 star 50 hash. Ati ũgwĩka atĩa? Ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 811 star 50 hash. Thayo ngoro-inĩ thayo. Oh yes, rita rĩrĩa ndĩroigire ngwĩhumba cia thayo nĩ maũndũ kwagĩra na kũhũtha thutha wa kũmwĩtĩra Juja phase 1 nginyagia phase 12 na mũkanina rĩu haha nũgamĩte tũrĩ phase 13. Mũgũnda ũyũ wĩ Juja farm na nĩ mũrakĩona nĩ kũirige namo maĩ mburoti-inĩ ici rĩ nĩ boo thitima rĩ ĩno nĩ ibasi rĩ ti gwetherera kĩrĩ waya naguo thogora rĩ tũtinangĩtie kinyagia 485,000 only. Mburoti ici ciĩ gũkũ Juja, tũcerere Ruiru, Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩ twacokereria mũrereri wa Kameme TV na ngagĩkĩmuona kũrĩa ũguo mwena wa Facebook mũndũ ũgwĩtwo Masha wa Nũngũtũma kuma kũrĩa ũguo mwena wa Umoja agĩkiuga niĩ ngwenda tũgĩkorwo tũgĩkũmithia maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Laikipia ũrĩa ũgĩkĩrĩ thutha wamo agĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Simon wa Ndagĩka kuma kũrĩ mwena wa Gathwariga, nake mũndũ ũngĩ ũragĩkiuga etagwo Wambui wa Jimmy kuma Kasarani, Fide wa Ngui ndonagĩkĩnjĩra kũrĩa ũgĩkĩrĩ na Shelvin Nancy kuma kũrĩa ũguo mwena wa Kibo, Magikaru kuma Jabini taũni kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru nĩ ariũkĩtie iroto cia anake erĩ a nyina ũmwe na matirĩ aciari arĩa mwĩhoko wao ũrathiaga na mbere kũhwererekera kumana na wagi wa bithi harĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mao ma university. Samuel Shoba na mũrũ wa nyina Anthony Muriuki mekire kĩgeranio gĩa KCSE na makĩhĩtũka wega, na thutha wa gwĩtwo thukuru wa university wa Moi na Maseno matirĩ maingĩra kumana na wagi wa mbeca. Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno makĩria kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Hĩndĩ ya icera rĩa gavana wa kaunti ya Kirinyaga nĩ Mũmbi wa Igũrũ mwena wa Kavuti gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũthũrima waki wa thibitarĩ ya Kavuti kiumia kĩhĩtũku nĩguo amenyithirio ciĩgiĩ anake erĩ na arĩa nĩ a nyina ũmwe no matirĩ aciari na matikoretwo maingĩrĩte thukuru-inĩ wa university ona thengia wa gũkorwo mekĩte wega kĩgeranio-inĩ. Na Cristiano Ronaldo. Ndeto ĩno ĩgĩcũngĩrĩria gavana aringwo nĩ tha nĩ rũgano rwa aya erĩ na akĩĩrutĩra kũmarũgamĩrĩra kĩmathomo ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩna. Niĩ ta gavana no nemwo nĩ kũthomithia ciana ici. Ona kaba ndarĩre mĩthenya ĩrĩ kana ĩtatũ, school fees yao nginya rĩrĩa makarĩkia university nĩ niĩ ndeyoya. Na to school fees ona mbeca cia gũthiĩ cukuru, transport, pocket money ciothe nĩ ciao cia gavana. Nĩguo nao mamenye mena mũciari. Nĩ ndona makĩgeria kũnyinĩra vau makoragwo makĩririkana Ngai nĩ aiguaga mahoya. Samuel Shoba na mũrũ wa nyina Anthony Muriuki makoretwo magĩikara na cũwe ĩndĩ mathomete na thĩna mũingĩ ona rĩmwe gũkorwo matarĩ thukuru kumana na wagi wa bithi no gĩkĩ gĩtikoretwo arĩ kĩremithia kũrĩ o amu kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE magĩire na grade ya B+ na Shoba agĩtwo thukuru-inĩ wa University wa Maseno nake mũrũ wa nyina Muriuki agĩtwo thukuru-inĩ wa University wa Moi. The deeds are so mighty that even if we go ahead and study, we still do the same thing to others who need our help. I promise to put a lot of effort there in school, and if God wills, you'll make it. Muthenya wa ira nĩguo kĩroto kĩa erĩ kĩrakinyanĩire thutha wa gavana wa Igũrũ kũgerera minista wa gĩthomo James Kinyua Mũtugi kũmatwarĩra ceki. Gĩthomo nokĩo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma mwana wa mũthĩni na mwana wa gĩtonga, mwana wa ngoriai na mwana wa aciari matũre na makinyanĩre na magakinya vandũ metha-inĩ na keki-inĩ ĩrĩa tugaga ya bũrũri mabote kũgayana na makũrie na matware bũrũri na mbere. Ihinda-inĩ rĩu gavana wa Igũrũ nĩaneire kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 100 kĩa basarĩ mwaka ũyũ, kĩgĩna kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria arutwo arĩa maumĩte bamĩrĩ-inĩ iria itehotete. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ. Aikari a matũra marĩa marigicĩirie kĩrĩma kĩa Longonot mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ marekereirie mateta kumana na mahiũ mao gũtharĩkĩrwo nĩ ngarĩ o ũndũ ũmwe na hiti. Kũringana na aikari aya rĩu marakaĩra kana maraikara na hahũ kumana na ũgwati ũrĩa ũkũrĩire maitho ciana nini iria irĩũka gũthiĩ thukuru na mũno makĩria mathaa-inĩ ma tene. Batarua Mwangi na riboti ĩno makĩria. Nĩ aikari kuma mwena wa Longonot Naivasha kaunti ya Nakuru magĩtara hathara ĩrĩa marokete gũtũngio nĩ ngarĩ na hiti iria rĩu ikoretwo ikĩhithũkĩra ũhiũ wao o mũthenya. Kũringana na aikari aya handũ-inĩ ha kiumia kĩmwe tu kĩhĩtũku nyamũ ici iria nĩ ũgwati nĩ ciũragĩte mbũri na ng'ondu itanyihĩirie 20. Kunaye chui ambaye amesumbua sisi sana na sasa tayari jana alikula mbuzi 3 na wamekufa, na hawa mbuzi walikuwa tegemeo la huyo mama. Nilipofika kwa nyumba yangu nikafungua gate kama kawaida. Venye niliona nilipata mbuzi zangu ziko nje ya compound, nikapatana na nikaona fisi. Venye tu nilifungua ikaniangalia. Baada chui sorry. Baada ya muda kidogo ilirudi ikarudi upande wa nyuma na ikaruka ikaenda. Ningĩ aikari aya nĩmagwetete atĩ rĩu ũgwati wa hathara nĩguo makũrĩire maitho kuona aingĩ mehokaga ũhiũ wao nĩguo kwĩmathĩra umithio. Wamezoea kula mabuzi, wamekula kama boma 3 ama 4 hivi na shida tunao, serikali iko na hatuna usaidizi tumepata hata kidogo. Kuna shida sana kwa ajili hiyo gari ilikuja hapa iliua busi 3 na hata ikiua busi sasa watoto na wanaamuka asubuhi wanaenda usule watakuwa wanapitia wapi? Asa sisi tuko na uoga sana. Aho makĩria nĩ kũrĩ ciana nini cia thukuru iria irokaga thukuru-inĩ itiganĩte mathaa ma rũcinĩ tene. Rĩu aciari makiuga ciana ciao ikũrĩirwo maitho nĩ ũgwati mũnene. Hapa watoto wanatokaga saa 12 kwenda shule. Sasa chui kama atakuwa anatokea saa hizo watu wataenda, ama chui ndio ameachiliwa alinde curfew. Rĩu rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka rwa KWS nĩ ruorotetwo rũkĩrĩkana kwaga kwĩringithia thengia ya mateta kĩondorita marĩa makoretwo magĩkinyio nĩ aikari aya. Niliwapigia tangia asubuhi mwendo wa saa 12 na vile niliwapigia hakuna yeyote alinijibu. Walikuwa wananiambia nigoje nigoje nigoje, wengine wakaniambia wako kwenye mkutano. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũrĩtwo rekwa nĩ Mbataru. Mũbango wa kũnyitithania reri gatagatĩ ga Kenya na Uganda waya kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro Kevin Desai nĩũhithũrĩtie ndeto ĩno akiuga muoroto nĩ kũhũthia ũkui wa mĩrigo kuma gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha nginyagia mabũrũri-inĩ mangĩ marĩa marigainie na bũrũri wa Kenya. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno makĩria. Icera-inĩ rĩake thĩinĩ wa gĩcukĩro kĩa mĩrigo mwena wa Maĩ Mahiũ Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro Kevin Desai augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrehĩka harĩ gũkinyanĩria ũkui wa mĩrigo kũhũthĩra mĩgithi gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Uganda, na ũguo mũbango wa kũnyitithania mabũrũri maya merĩ waya kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Simultaneously, the Ministry of the EAC, the East African Community, has been working on various protocols and policies and master plans, and these include the EAC Railway Master Plan and the EAC Priority Road Network Policy, as well as the EAC Priority Airports Project. Desai augĩte atĩ harĩ na ũhũthũ mũnene wa kũhũthĩra reri ũkuui-inĩ wa mĩrigo kũringithania na ũhũthĩri wa barabara iria cikoretwo cikĩhũthĩka kwa ihinda iraya. All with a view of complementing our efforts to ensure that the interconnectivity and the work we are doing within the context of Kenya's participation as chair within the EAC has a profound commitment and capability for all other countries to appreciate and enjoy. Hamwe na ũguo thirikari yugĩte atĩ mĩhang'o ya wĩra ĩrĩthiaga na mbere mathaa-inĩ mothe gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombasa na Maĩ Mahiũ, ĩno arĩ yo njĩra ĩngĩ ya kũnyihia mũhatĩkano wa mĩrigo. Of course, the potential is much greater. The issue here is that more stakeholders and actors need to realize the full potential of shifting to such a system and thereby investing in greater market access for the benefit of that industry. Gũkinyĩria rĩu gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩa Maĩ Mahiũ nĩ kĩamũkĩrĩte container citanyihĩire 11,000 kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 64 harĩ igana kĩa mĩrigo ĩno arĩ nĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ. Hamwe na ũguo gĩcukĩro gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩamũkĩra maĩ ma kũigana nĩguo gũtigĩrĩra hatirĩ mĩhang'o ĩrarũgama nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ. 64% of usage has been both local and domestic, and 30% transit and 6% transshipment. The ICDN at Naivasha handles 4,000 TEUs, which is essentially a container. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũrĩtwo rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũgĩtigana na riboti ĩyo ya Kĩmani wa Ngũnjiri, mwĩroreri wa Kameme TV, reke mũrĩke imwe cia ndũmĩrĩri ciaku nigetha tũgĩkiinĩkĩrĩrie mũtambũrũko witũ wa mohoro. Mũndũ gwĩtwo Pastor Peter wa Ngotho agĩkiuga twĩkĩre hamwe kuma mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Haya, kuma kũrĩa ũguo mwena wa Bahati harĩ mũndũ agĩkiuga ateti nĩ marekwo mauhe aikia kura makanitha-inĩ onao nĩ ashirika na agũteithio mateithio na mambie gũkũ kana agũteithio magĩteithio na mambĩrĩrie kwao kanitha-inĩ wa AIPCA Bahati Cathedral. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩthua-koinĩ wa Kamacharia nĩ ndagĩkuona. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Musa wa Bao kuma kũrĩgo mwena wa Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ agĩkiuga tũgĩkĩre hamwe. Nake mũndũ ũgwĩtwo Philip Kama wa Zimmerman agĩkiuga tũgĩkĩre hamwe kuma Zimmerman one can stage ya boda boda. Haya, kuma kũrĩa ũguo kaunti-inĩ kana kuma kũrĩa mwena wa Gatukuyu stage mũndũ ũgwĩtwo Kagotho wa Handege agĩkiuga tũgĩkĩre hamwe mĩtambo-inĩ. Nake mũndũ ũgwĩtwo Shari Maina John ndũnagĩkĩnjĩra o kuma Kĩrĩnyaga. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Mara wa Wanjikũ nĩtũgĩkĩmũrĩkĩte ndũmĩrĩri yaku. Elijah Gĩthua Mũnyugĩ Ndũnagĩkĩnjĩra kũrĩa ũragĩtwĩrorera ũgĩkĩrĩ gĩtũmũrĩke igĩrĩ cia mũthia nĩgetha tũgĩkĩre gaturumo mũtambũrũko wa mohoro. Ithe wa Franklin agĩkiuga nũngari tũrĩ hamwe mũno, ũteti ndũgatwarwo kanitha-inĩ okorwo nĩ waki wa kanitha hau nĩ hega. Kiuga mũtumia wake ũgwĩtwo Ruth Wahĩto na mwana wake ũgwĩtwo Franklin na Marian magĩkigeithĩke. Thuita wa Wangũi kuma kũrĩgwo mwena wa Karagita kaunti-inĩ ya Naikuru mwena wa Naivasha agĩkiuga tũgĩkĩrĩ hamwe. Nake mũndũ ũgwĩtwo kĩtũmũrĩke ya mũthia ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria mũroreri wa Kameme TV Ng'ang'a wa Wanjirũ kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu Scott John Helen agĩkiuga tũgĩkĩrĩ hamwe kuma kũrĩa ũguo mwena wa Kĩnarĩ Ngumo kũu nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Nake Coba wa Kagio kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga wa mũthia nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie gĩcuru wa raini agĩkiuga ihinda nĩ ikinyu rĩa kũgayũkania kanitha na ũteti. Ateti makoretwo makĩhũthĩra kamweke kao ũru maheo kanitha-inĩ nginyagia kũgĩa na mĩtugo ya gũcambanĩria ma kanitha-inĩ. Ngaikĩona ndũmĩrĩri yake ĩtara ĩkiuga nĩ magirio gũkĩhũra ũteti ma kanitha-inĩ. Haya mũndũ ũgwĩtwo Jerry kuma kũrĩgwo kaunti-inĩ ya Naikuru nake ĩkiuga ũhoro wĩgiĩ ũteti na kanitha reke ateti mamenye kũrĩa mabatiĩ gũkĩarĩria no ti gũgĩtwara ũteti ma kanitha-inĩ. Na reke tũgĩkĩmũrĩke ĩngĩ kuma kũrĩgwo mwena wa Mishomoroni kaunti-inĩ ya Mombatha harĩ mũndũ agĩkiuga Mombatha reke ateti moke matũteithie kũrĩkia gwaka agĩkiuga etagwo Jose Karani Overcomer. Haya na ya mũthia harĩ mũndũ agĩkiuga ndĩkĩmũgeithĩrie timu ya Kaimati family na chairlady wao wĩtagwo Shiko wa Ngure anti wa Kaimati. Mũndũ ũgwĩtwo Thuita wa Wangũi nĩ ndagĩkuona na acio wagĩtũma ngeithi kũrĩ o nĩ njũ nĩ ciagĩkĩmakinyĩra. Reke twĩkĩre gaturumo mũtambũrũko wa mohoro mũrereri wa Kameme TV mũthenya wa rũciũ no mũthenya mũgakorwo na Gathoni wa Ng'ang'a na Kuria wa Gĩcimo niĩ Nũngari wa Kamau na Wagaki wa Mũthoni. Reke twĩkĩinũkĩre na tũkĩmwendithĩrie ũtukũ mwega.